na haria wikaraga tondu wonu na no amenya kaina murigo ukomondo sio mambo tumemaliza. Wewe kanitha ungienda ukirocio he injiri ingi mungenda huji mungikona ngehunjio rungi mukahura mukamenda guruka. Sasa nataka tuombe kwa sababu ya nyinyi kadere ndakiriganirwo mau makari. Nataka tuombe kwa sababu ya nyinyi natigane inyuĩ rocio nungieka atia ya na nyoni njuru maundu maria makoraga mundu akorwo ni hinya murani andu aya. Reke moko ma andu aya mwathani matarage nyingi na maguru mao mamaumuragirie kuria kuri nyingi. Riu nirio ihoya ria ngoro yakwa. Let them walk in abundance, let them walk in plenty, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. May God bless you. Ngai witu aro murathima. Ngai ni aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtegera nawe. Ngai ni aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtegera nawe. Ngai witũ, Ngai ni aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtegera nawe. Ngai ũyũ, Ngai ni aritũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twagũtegera nawe. Amen. Hata Esther kuja tu, George, pandeni hapa. Panda tu hapa. Hata Esther kuja hapa. Esther. Hapo Esther. Kuja hata wewe hapa. Si ulikuwa na mazishi? Kuja hapa. Pia George walikuwa na mazishi. Leta mafuta. Vizuri. Mundu mamathiko ne hakagwo okay. Maguta makumamurania na kiondo kiu. Alafu wewe ndio umeng'ara hivi. Huyu mwana kiatherire. Ulikuwa unatamana kuoga. Ana vile. Sasa utaoa sasa. Sasa utafanya harusi sasa. Ako wapi Kadere? Oh, Kadere. Uko na kofia kwa kanisa? Sio ni hezi ya Jeff. Kadere ndakiriganirwo. Mau makari waine na muriu pia naye alikuwa na mazishi na kamuhuro. Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo. Nitwagucokeria ngatho ni tondu wa andu aya Mwathani. Ona thengia wa hindi yao ya kieha na maithori ni uramaheire thayu. Na riu Mwathani tondu ni marikitie guthikana nitukwenda kumamurania na ruhuho rwa gikuo. Ona undu ucio Mwathani wa gutorio ni undu wa andu ari na gikuo. Riu Mwathani reke andu aya magie na ihinda ria gucanjamuka. Na tore mandiko maugite thiini wa ibuku ria Johana ati ni ukaheana gikeno gitangiywo ni mundu. Riu nengereria andu aya in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. God bless you. Aya murathime. Aria mamenyanite na Mwathani wao marekaga maundu mothe na ucamba nigesha mana moriru imaro magerere. Wapi haka kasichana? Kuja hapa naye sukuma hapa hii hapa. Sina jireta. Toka iguru tukamokera inya. Tokamokera inya. Tokamokera inya. Toka iguru tokamokera inya. Tokamokera inya. Toka iguru tokamokera inya. Tokamokera inya. Tokamokera inya. Amen. Kila kigekania muciari itokuona ciana ciake igithie na mbere
na ni mwe DJ Helper yoka guku na we ucirie ndaga wapi by the way mwana uyu atakinyita maguta na riu Ngai ni arathimite kama mwana gaka gakwa riu ni kaumite na ile na wewe Mungu akikupea ingine na wewe unapeana ile sasa ile upe ama uchukue mtu mmoja umfundishe DJ anaanza shule unaona sasa umeanza shule ameanza shule ya udj uko na mahali pa kuwafunzia wapi Kihunguro hapo ndio umeanza lakini ni baada ya kazi leo ukoro talikuwa wira-inĩ njĩrũ watu wathi mix ungithie na mixer na DJ Helper Mungu amembariki amemuinulia tu pale tu na kamashini kake kadogo sasa Mungu amempea kingine kikubwa mulika waone kiko baka na majina yake unaona Mungu amempea kingine kikubwa kiko hapo ona mwana ucio Ngai amurathimite ya ndo Ngai riu ni rwise mbere yake ria wira atumia mungineo eno no mukirugire nayo ngima tondu mutingimenya ni ndu sasa Mungu amembariki na tunataka kuombea mashini yake na wewe I told you I am not waiting for any disappointment from you so wewe ulienda soko ukachagua tushati tudogo sasa hii ni yako uende umalize hii Shiro nilimtumia pesa ukimaliza hii Jeroge ulisema hivyo ukimaliza hii uende hiyo ingine na ingine si ukimaliza hii utakuwa na pesa kwa hivyo umalize hii na Shiro nilimtumia pesa asubuhi si ni ukweli nilimtumia pesa kwa hivyo ukimaliza hii uende ukiendea hiyo ingine ununue ingine in the next 5 months nataka kuona ukiwa na duka kubwa imehangiwa nguo zinapigwa baka pasi sawa sawa kwa hivyo shikaneni mikono na mkiona mna match yes situombee hawa watoto si ni watoto wetu mkiona mna match who am I to aeroplane ngiye gireo ndege sikapo acheni tuelekeze hawa watoto wetu mikono Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo rĩrĩa tuokire kanitha-inĩ ũyũ Mwathani ngoro citũ ciaiguithĩkagire tũkenage rĩrĩa arĩa angĩ marambarario na tũkenage rĩrĩa arĩa angĩ marateithĩka na mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ watua matua makwambararia ciana ici ikũrĩire kanitha ũyũ tũkĩonaga nĩciokire na ũhũthũ wacio na rĩu ũmũthĩ ona kwĩrutanĩria kwao Mwathani because every person copies the spiritual father rĩrĩa monire ona ithuĩ Mwathani tũtikomaga nĩ gũthiĩ gwetha onao magĩtua matua ma gwetha na rĩu Ngai witũ nĩ ũrekete magĩe na ũndũ wa gwĩka mũtũrĩre-inĩ wao tũkĩrathima macini ĩno ũhete DJ Helper ona thukuru ũcio arambĩrĩria wa gũbundithia ciana cia rika rĩake ũhoro wa gũthaka nyĩmbo na gwĩka maũndũ maya ũhĩgĩrĩru ũyũ wao Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha Mwathani ndũkanaume moko matheri mũrathime no mwĩke maũndũ mega Mwathani indo ici ciake itikana no nĩ mendaga kũnũha kĩndũ kĩa mũndũ itikanaiywo Ngai wa matu-inĩ tũro mũgĩteire ona kairĩtu gaka Mwathani rĩu gathi kũrikia moko mako biacara-inĩ Ngai wa matu-inĩ ndagũthaitha favor ĩrĩa yumaga mũndũ thutha agetĩkĩrĩka akagucĩrĩria maũndũ na akagucĩrĩria indo ĩgĩe moko-inĩ mao rĩu nĩrĩo ihoya rĩa ngoro yakwa na niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga in the name of God the Father God the Son and God the Holy Spirit amen amen you are blessed muende you go and become you go and leta hii mikono hii enda pale uguze hiyo nguo yako na uengereshe wewe na yeye unapeleka wapi mashine usigoje amen sasa hiyo ukitaka kupaka hiyo mafuta yote all hiyo ni kazi yako endeni mkafanyike wakubwa hata kunishinda katika jina la Yesu pigieni hawa watoto wetu makofi mazuri mama Irungu ukaima ndimuhoere mucokie ngatho tuweke rathimo tuinuke amen above 60 kujeni aba mama uniombea sana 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 na wao huja hapa kanisani kuombea kanisa lao na kuombea askofu wao
na Mungu amewaneemesha, na siku ya leo wamepata nafasi ya kuja kumwambia Mungu asante. Metagwo 50, 60 and above. Ukiona nguo zao zimeandikwa hivyo. Aya ni aria makinyetie miaka 60 guthi na iguru kanitha-ini uyu. Riu hae na 80, 90, igana. Wakamau. Wewe ndio waheo t-shirt. Kana ndio wakinya igana na. Wakamau na miaka igana. Wakamau arorete 90. Niguo? 90. Ona yarugama hau amukire kirathimo hamwe nao thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu anio mahoyagira rika riri nini na kurionia njira riu aria kuhithie ibere mwitikire Zakayo ni kwitikira. Zakayo haruruka wone Jesu aria kuhini mathie mbere. Amen. Wapi microphone? Mama Irongo apatiwe dakika moja aseme kitu, alafu niwaombee. Hallelujah. Acio ni atumia arĩa mena miaka 60 kanitha ũyũ guthie na iguru ni tukorwo nginya na cucu wina miaka igana ria ki 102 ndokaga ni irio atwaragirwo na wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ni Ngai ndiracokeria ngatho. Tigikundi twina kio maya ni maciaro ma kiti. Bwana asifiwe. Aya ni windo aria akuru. Bwana asifiwe. Koguo mutikanyite na mahitia muge ndina gikundi giakwa. Aya ni akuru a windo aria makiritie miaka 60 guthie na iguru. Atumia aya murona haha tusamanagia o mweri rita rimwe. Tondu atumia mungicamania muge ni murasamania niguo maundu mathukaga. Ngimera tulicamanagia mweri rita rimwe. Noguo niguo tusamanagia. Atumia aya tungirutia haria o mundu akwire mathina mao. Onawe no umake na no urire. Atumia aya mageragira maundu maingi muno no matikoragwo na handu ha kuririra. No riria twathie haria tusamanagia haria tukariranira ukona mundu ni arugama, ona mundu auma na thina ukona ni acokwo ni thayu. Riu we waigua ati kwina atumia 60 and above ukaga ukaingira. Atumia aya magereire maundu maritu muno na twambaniriirie nao. Riu turathie mieri 7 na ni tuonete Ngai na ni tuonete riri thiini wao. Koguo ndukanyite uru ati Wairungu ena gikundi. Nie ndire na gikundi. Awa ni a windo na maumite hau na ni maciaro ma gikundi kia kiti. Koguo atumia aya murona tuthiaga haria ni tuhunjagia ni monagio maono ukaigua ni marauga uria mundu onirio o haha gatagati-ini aya marona ithuĩ tukoragwo twĩikwo na gũtirĩ mũndũ mũnene na gũtirĩ mũnene na gũtirĩ mũnini. Wona ũyũ ũrĩa ateithio ũguo nĩguo twĩkaga. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkĩmakagia nĩ ũũ atĩ makanitha marĩa mothe mathiaga gũtirĩ mũndũ weciragia andũ akũrũ. No rĩrĩa mokire kanitha ũyũ Reverend na Rev makĩmeciria. Nĩkĩo nĩ tũracokia ngatho tondũ ti andũ aingĩ meciragia ũhoro wa andũ akũrũ. Ti andũ aingĩ meciragia ũhoro wa andũ akũrũ. Ndĩmeraga ithuĩ tũtirĩ rĩu ũndũ tũreciria. Ithuĩ no tũheirwo rĩu ha gũkoma na tũheo irio na tũheo ongorwo nĩ mattress ũgakoma wega na kĩoro kĩega. Bwana asifiwe. Aya rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ marenda. Ndĩmeraga rĩu aya matirenda athuri, gũtirĩ ũndũ marenda o kũhoya na kũroria maitho mao na igũrũ. Rekei ndĩmwĩre atumia aya nĩ ega na nĩndĩmendete na matikoragwo na ngarari. Ndamera tũgũthiĩ ũũ manjĩraga ũguo nĩguo tũgũthiĩ tondũ nĩ ndamonirie ithuothe tũrĩ ikwo. Ona rĩu amwe me haha no makoragwo gĩkundi-inĩ kĩa windo. Bwana asifiwe. Koguo ithuĩ tũhoyaga wendo na tũnyitane na tũtikoragwo na ngarari. Nĩkĩo mũrona tũrĩ aingĩ ũguo. Na t-shirt icio ũrona kũrĩ o andũ merutĩire makamagũrĩra.
na macokeria na ngamacokeria ngatho harĩa marĩ. Bwana asifiwe. Atĩ we ũnyitĩrĩire atumia aya ũkamagũrĩra t-shirt arĩa magũrĩirwo nĩ waingĩ no akwĩgũrĩra nĩ wanini. O gĩkundi gĩkĩ ũrona nĩ marathimĩtwo kũrĩa marathimĩtwo na nĩ mateithagia arĩa angĩ. Rĩu tũrona nĩ wega ũguo bishop atũririkanire mena reverend ona ithuĩ tuthiage na ithuĩ tũke tũmũririkane. Gũtiramakania nĩ Januari, atumia aya matikoragwo marĩ, no rĩrĩa ndamerire kũrĩa tũgũthiĩ matiangararirie. Bwana asifiwe. Atumia aya mahinda marĩa Elias anyitĩtwo rekei ndĩmwĩre nĩ marĩrĩire Elias, marĩraga maithori. Bwana asifiwe. Magĩcoka makĩnjũria atĩrĩrĩ, Brian wa Mawere arathiĩ kũna ũcio nĩ witũ. Bwana asifiwe. Na ngĩmuona gũkũ. Bwana asifiwe. Rekei ndĩmwĩre nĩ mahoyaga aya na makũhoera ihoya nĩrĩrũgamaga. Koguo aya ti andũ a gũthakwo nao, aya nĩ mekaga atĩa? Nĩ mahoyaga. Na ithuĩ ũngĩthiĩ wĩra dada ta ũyũ ũmwĩre ũhoro wa ũyũ egũka ere ũrĩa ũngĩ amera ithuĩ tũtiendaga kĩ? Tũtiendaga mũcene. Nĩkĩo ũrona tũingĩhĩte ũguo na no tũgũthiĩ na mbere. Nawe ũrenda kũingĩra gĩkundi gĩkĩ tondũ andũ aingĩ mokaga o aya nĩ mathekaga, ũkona ndũgamĩte nao, ũkona mũndũ nĩauma na kũu akoria atĩ ndenda Wairũngũ, magatheka makauga Wairũngũ ndarĩ arakinya, makamenya ũcio ti wa group witũ tondũ ndaramenya. We ũrenda kũingĩra gĩkundi gĩkĩ ũthiĩ wone Paris nĩwe ũkũheaga, agakũhe karatathi, akandehere, akanjĩra, agagũcheck, akona we wĩ clear, group ĩno yũkaga mũndũ wĩ clear. Koguo ngorwo ndũrĩ clear tũgũka group ĩno na ndũkamene. Koguo ithuĩ twaragia kĩ? Tondũ tumanĩtie kũnene na atumia aya. Koguo ndirĩ na maingĩ, Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra kanitha ĩno tondũ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũrenda. Tũtirenda athuri, tũtirenda kĩ? Ithuĩ tũrenda okĩ o kũrũgama na Ngai tu, o kũrũgama na Ngai tu. Atĩ nawe watũteithia no tũrĩcokagia ngatho. Na arĩa marũgamĩte na ithuĩ Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega tondũ gũkũ thĩinĩ kũrĩ andũ marũgamaga na gĩkundi gĩkĩ na makauga matirenda kũmenywo atĩ mona marĩ athaka ũguo rĩ. Ta rĩu nĩ ndĩrona amwe marona mũrĩ athaka ũguo magacokeria Ngai ngatho. Rekei tũtũre twĩkagĩra maũndũ hitho-inĩ, nake twekĩra maũndũ hitho-inĩ Ngai no arĩthiaga na gũtwambararia. Rĩu koguo nĩ ũndũ woguo dadi witũ tũgũgwĩta dadi, nĩ tũkwendete. Thank you. Tondũ wĩ mwana witũ na twĩna mũirĩtu witũ haha mũrũgame ũguo tondũ nĩ tũmwendete. Amen. Twokire gũkũ tũmũnyitĩrĩre na mahoya. Ithuĩ tũtirĩ rengo ĩngĩ, twokire gũkũ tũnyitĩrĩre kanitha ũyũ na mahoya. Na Ngai witũ amũrathime. Kĩvo yaku. Na mwĩke wega. Ĩno akĩrĩ mbica ĩbatiĩ frame kũrĩa. Ũcũrũ ũkoragwo wa kanitha ĩno. Okay. Inaga icũrũ okay. Ihiga ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa ihiga Jesu ihiga ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa ihiga Jesu. Ihiga rĩarĩ na bishop. Nĩrĩo njĩkwa, nĩrĩo rĩakwa ihiga Jesu. Ihiga rĩ na Pinas ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa ihiga Jesu. Nĩrĩo rĩ na Joy andũ aitũ njuge. Nĩrĩo rĩakwa ihiga Jesu. Ihiga rĩa Ndogoci ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa ihiga Jesu. Na thayũ ndĩmwĩre. Nĩrĩo rĩakwa ihiga Jesu. Itanamba kũriganĩrwo andũ a Ngai ndũng'ũ ĩna cabi ciakwa cia ngari. Ũcũrũ nĩ ũthi. Tũrahingũra naguo mũ. Akere. Abathiĩ. Sanaria maũndũ marĩa mangĩ. Ũcio ũngĩ Sunday nĩ ndawagire. Nĩtũka.
Bwana asifiwe. Amen. Ithio tutire mbeca tuigaga bengi, twatua gwika undu twikaga handu hau gutikana twike ni twarire mbeca. Ona atumia aya murona haha no makwire ni ndihutagia mbeca, ndamerire mbeca. Ogwo mukuigwa bishop akiuga haria mbeca ni njuru muno. Bwana asifiwe. Niguo ndamerire twike niguo mekire ona maria korwa ogwo o mahinyirirekeire ogwo ni marutite kindu haha. Amen. Wow. Atumia tamaga na aya mutikona thuri mutagobia todo adoya mehinya uguo nisia kwa kara tugayana na andu angi Nesiaku mwana wito baba wito bishop wito nesiaku wakati haya Ndoka heana. no ba kredi higite men wale rosika na we sema hii nitoke ni ndare hero ngiri 30 ewe 12,000 nake uria tukihuruka nake mwena uria nake ni arehero ngiri 12 na 500 icio ni mbia cigana kuma kuri atumia aya icio ni ngiri 42,500 mutikane huthie mutikane mene na mutikane agire kiene mundu agikara mumena mukamwika ni twende tone bishop witu we don't care na kufara mugikero ni mundu atiri riu atumia muhana ata ndimwendete mukamwika ithi kura tuthomaga ni twendete kaidi muhoere nyitana imoko sia watu ni wa maana katika kanisa mwatuma jiwe kurira no de umia dauga de higena ndire hinya ucio ndigukinjura mwathani theini wa ritwa ria Yesu Kristo we niwe warehire atumia aya kanitha-ini uyu na riria bamarehire guku ugitwika kwao mucie gutari gwa kuringiririo ona matuciarite na angi magaciara ciari itu haha mwathani ukimekera ngoro ya kwinyihaniria ya kuiguana ona ya kwendana magicoka makioya murigo mwathani tondu aingi haha mwathani ni aria twitaga atumia aku makiona marehage mabata ma kanitha uyu moko-ini maku makigia kieha na kanitha uyu na makigia na bata na ciana iria ithomaga kanitha-ini uyu mwathani na ni tuwe mwathani gukinyia miaka 60 guthie na iguru ti uhoro muhuthu muhuro uyu wa riua atumia aya makimenya ni megutongoria ciana ici nigetha itikano ne maundu maria mamekirire thina-ini nigetha itikana cemania na maundu maria mamonirie ruo magitwika atutari na riu mwathani muthenya wa umuthi ni mokite gucokia ngatho ni tondu waku kumagwatithania maria kuru ukiruta uyu mwena uyu no uyu ungi mwena uyu mwathani no kimahe ihinda ria gukuranira hamwe mena wendo maiguaine ona maria honoku riu Ngai wa matu-ini tikira guturia andu aya matuku maingi Ngai wa matu-ini uri wetikira kumahe mahinda maingi muhuro wa riua nigetha mone kioneki giki mendete kuria gigathi Ngai witu riria marwara ndwari ciao ukamahonagia riria mage ibata riao ukamaroragira na riria magukaira ni undu wa kanitha uyu mwathani ugatugitagira ona no gukorwo nio mwathani maratumire turinge ruo-ini turari naruo tutienyenyekire tutiagwire tutiatihirio ona tutiageire nguraro ni kwambarara twambararire Ngai uromarathima uromeka wega mwathani ciana ciao ciromenda ciana ciao ciromakuhiriria ciana ciao ciromathikiriria ukiria metia na miromo yao mwathani ndukanareke maimwo ta muthĩnjĩri Ngai uria mamurĩire nie ni ndamarathima
nĩ ndamanengera kĩrathimo o ta ũrĩa ngano ĩgethagwo nĩ ũkũrũ aya makarutwo thĩno nĩ ũkũrũ wa kũigania tondũ nĩ ugĩte andũ aku nĩ magatũra nginya makaigania. Na rĩu Mwathani tondũ twĩna mũthenya wao wa gũkena, twĩna mũthenya wao wa gũgakũngũĩra, wa gũtindania hamwe, nĩ twawĩiga moko-inĩ maku tondũ ithuĩ nĩ gũtanya we nĩ wokinyanagĩria mahinda. Mũthenya ũcio ũngĩgakinya hatikanage haha no mwokaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩ ũkũmaiga muoyo, ũguo nĩ ũkũmatũria, ũguo nĩ ũkũmateithia o nginya magakũngũĩra mũthenya wao ũcio tũmahete. Thengiũ Ngai nĩ kũmahotanĩra. Ngai witũ rathima wĩra wa moko mao. O ũrĩa mũndũ ekaga, ũrĩ mũnini kana ũrĩ mũnene, Ngai witũ ro wambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Sema amen. Amen. Si mutapita hapo mkiguza mafuta na ndimwendete. Mutikanaria thina ndi muoyo. Muona thina na ngoro ndi na thina, tugacemania tuikare thi, twaga kindu gya kuria, tulie story. Amen. Wakamau. Athia weka ile tu gaku kageithi. Aya, Ndungu. Hapa, very fast. Ona isini cia gukwa hiro. Yeni. Ndungu. Hapa. Amen. Haya. Ni murari mucie na inyo. Ni murarathimirwo. Haya. Huyu ni wenu. Oh, huyu ni wako. Huyu ni mwenye tunasomeshaga. Akoe wao. Oh, ulimaliza? Lini? Terastia. Oh, tu ilisha. Na kwa nini unajaniletea hata kuku? Na rigu ulikuwa kwa shosho. Ndu kila kitu kile na mwoki againe tuhoe Ngai muhera. Wewe unakuwa wa huyu ama wa huyu? Oh, nuyo amatimenyekaga. Shikaneni mikono hapa. Hao walikuwa nyumbani. Amen. Shikaneni mikono. Unajua wasichana ni wangu hawa. Haya hali, no uraguo kwako kwa Ndungu. Oh. Niki dirauga ni ndirareheirwo ndacoka iguru ni ngwira kanitha no ndirareheirwo. Kejoke hale iguru no nginya mamenye. Airetu aya hali ni mari karugano o kanini tu kadai kemwe. Riria mokire kanitha uyu twi hema-ini haria ndahunjagia koiga andu makarore aciari makaigua uru tondu guka wao ndendaga kumona miaka 24 riria merire guka wao mathomaga kanitha uyu akimoria kwao murezia guka wa moririe ta kwao aigua nĩ gũkũ amerire ũkai mũciĩ ndĩ mũrathime. Na rĩu nĩ mathire Friday. Ni wangapi waliwapeleka? Kama uliwapeleka simama. Niliwacha watu pale nje wakijiandaa. Leo ndenda muone wendo ũrĩa ũkoragwo JCM. Pigieni hawa watu makofi mazuri. Aya nĩ marathire kwao mũciĩ na maraheo kĩrathimo. Rĩu ndenda kũmwĩra ciugo ici, etererai muone ũrĩa ciana ici igũcoka ihane thutha ũyũ. Ũyũ nĩ woyũ na nĩ ararĩkirie form 4. Ũcio ũngĩ form K, ũcio ũngĩ form 2 na nĩ ithuĩ tũthomithagia. Onake no egwĩka atĩa? No ekũrĩkia. Mwathire na Pastor Frank. No aigua. Pastor Frank no aigua mũndũ mwega. Atu wakinyire aya wametarire 4 hours. Pastor Frank akinyire kwao mathaa mana mbere aya. Tondu hawatire kambe mundu wa Ngai. Acoke mumwige para ne fasting. No wega. Nikio wetire wira uriku. Pastor Frank amefanya kazi mzuri. Last week amenisaidia kazi mingi sana. Mimi nikiwa uko Embu na Kirinyaga. Ndamuhoera. Kirathimo kiu murahiro ni guka wanyu.
mukiona na maitho na mukihutia na moko. Jani niwaombe. Mwathani thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo, hari maandiko moigĩte